Hello. Yes. Pastor Gitahi, karibu sana. Mwathani arao. Amen. Ii. Ndaiguika. Negwa. Ni. Karibu sana na ukigeithia muthikiriria. Muthikiriria wa Kigosho FM hari ari ndamugeithia na ngeithi cia Kristo Jesu. Muthikiriria wi mwega ringi. Ona mutungatari Gitahi wa kuigua kiroho kuma CFF Donholm. Negwa. Yes. Riu ri ni nyenda gugwita tondu no kurahiuha ri na he mundu anjendie kugaga uguo no njaragia kuringana na andu aria maranjariria neguo he hindi mundu ugaga ni kwega no he hindi gukinyaga ukona biu ona ukiuga ni kwega ri their issues need to be addressed neguo he mundu mwenyoniria postite radio ndiarokire nona hali hakuhingia ndio kana nona handu murango ikagerio guoko hingia na theine neguo ndio hega cuma kare koyagwo na iguru aracinirira ndio kai ndagikiingira ndagiingira tone gucina ndoya grade atinie ndio no kesi imwe kuri kesi nyingi neguo na reke juga kuringana ndumiririria mundu aikara akionangaga titi cia gwikira mundu thayo ni kuonania andu ingi no marituheirwo na message ya ndiranyitwo muthenya ri ni nyingi muno baruthi na nyingi ni andu maragerera maundu maritu neguo tondu taici gutire mundu retera mundu pate gutire mundu aigwe na basho utengere kuo ona ungihuta ri neguo ndu ngithi kwa jirani ndarenda ageni ni tondu ndaramenya kana wi sawa that's true oguo ti uria mundu aiguaga ati ni kwarituha akaguthuka gicagi na icio na gicagi ndungithie naguo turamizi ndungithie riu no wakiona ati muno akwa akihinyiririkire guku Nairobi ndarihite nyumba ndari gia kuria ndethie kwa jirani that's na ndika ni uyo na kurita riu he an example na muhunjia na muhunjia no aconoke hihi muno kuhoya mushirika kindu that's true tondu mundu ucio niwe umagiriria mushirika ucio oguo ringi no akorwo na ndi ararire no ndangihota hihi gukuhoya tondu kagwira na kuritu we imagine pastor Gitahi kwira shirika jiga mbere ya Ngai de hari mahututi ndio hope ya njira riu ataigota kumera makurumane riu tu ni maga mwehoko tukira wau atungatari tukagikira warumoga ugakinyita ugakirumo tondu tukinoginya ni ta ndagitari uthiete baruthi ya guthondekio ndagitari agakwira uraturwo ni kunida uraigwa to gukua ni akwera ndura maita matatu niu utaigwa na kama no ume kwa ndagitari ucio thie biu kana akwira guthukite ndio na ndikoretwo wira ndikarirwo ni mwiri yogwaga hinya no andu mekire hinya na baruthi no Jesu ugire thiini wa Johana 16 na njikire muthikiriria na ciugo 2:3 hinya ri njoke ndi mahoere mundu murwaru he mundu wahurira thimu njira ati wa gwito na kuria kwita niguo kundu gwitagwo Fuda gwito handu itura ritagwo Fuda te Fuda athikagiriria Kigosho muno moyo ithe witu wahurira thimu okay na ngiakinguka njira ati twahoire mitambo-ini agitikia na akihona koguo andu nimekora ndakigeithia andu amuhotete gwitu baruthi niguo na ciaria kome haria munyu na bishop wetagwo bishop ithe wa Johana ngoge ukuhurire thimu ni aguthikagiriria ngiari horo wa patience na no wega andu mamenye ati ona mahoya ni mabataranagia riria maundu marituha mahoya ni macovaga thina baruthi Bible yugite mundu ina thina ni ahoe na mundu ina gikeno ni ine rwimbo ndungikora mundu akiina ni kwega na rwimbo uhoro wa kwega ndia gwiko rutuga ni kwega ndikaribu rukotenzia rohoni ndiyo koragoko aya akona riu Johana 13 mwari wa 3 rauga ndamwira maundu macio ni Jesu rera arutwo ake ndamwira maundu macio nigetha mugie na thayu thiini wakwa guku thi ni murionaga thina no umiririai nie ni ndoretie thi kejokere muthikiria kiugo kiu Johana 16 mwari wa 3 ndamwira maundu macio nigetha mugie na thayu thiini wakwa guku thi ni murionaga thina no umiririai andu ni makurire kiugo kiu umiriria nie ni ndoretie thi he kindu gia bata muno muturire-ini wa mundu na tondu baruthi njaragiria muthikiriria na mundu mukristiano mundu muhonoku thia kanitha
Jesu aratwira atiri uria turumirire tugie na thayo thiini wake niguo tondu ni twethete thayo kundu kuingi mundu arathi gwetha thayo kuri andu wao riu thaa ici una ndungihota gukaira mundu arakwira mako nimo manjikarire akwa ni kurito we agakwira ni kurito agakwira niona tondu urauga uguo ndurihite nyumba ri niona bengi njikarire kunjikarira you know imagine wihokete mundu ugathie kuri we agakwira niwe ndirabutirwo wira no mwaririe kiundu kingi ana mundu agithie agakwira torore ciara icio itanagata ithatu ina thiko ithatu itarite tiga we riu Jesu agatwira tugie na thayo na nikio aratumiriria na ciugo cia hau rugongo niguo akauga tugie na thayo thiini wake tondu baruthi andu magetha na thayo thiini wa Gitahi ni ndingimahe thayo Pastor Gitahi mathie kuri nyina wa brother yao thaa ici thayo nonekire gwi Kristo Jesu akauga guku thi ni Murionaga thina niguo na mathina mekuo na muthikiriria mathina mekuo no Jesu akauga no Umiririai niguo na hau no huingimera momiririe ni gukorwo we Kristo ni atoririe thi na angikorwo Jesu ndatoririe thi ona ithuĩ ni tungiinaga rwimbo rwa gutorio no tondu ni atoririe thi no ngithoma Aroma 8 muhari wa 37 irauga ni tondu we ni atoririe ithuĩ twi makiria ma atoria na muthikiriria uria urathikiriria ni ikare ena thayo thiini wa Kristo Jesu gutiri mundu ungihe mundu thayo Jesu no ongehe mundu thayo nego tondu barothi ni uguthiuka mundu ugathiukera mundu uguo turauga ndeithia ungiuka mukaira no ndangigutaithia no ni umuthi ngumiriria tu o muthikiriria agie na thayo Thaburi 56 muhari wa 3 ri irauga Ngai andika macakaya makwa oya maithori makwa umaikie cuba-ini yaku Ngai ni ari cuba barothi ni kuri gacuba cuba-ini ya Ngai riu maithori ma turarira no urire mundu magwe cuba-ini ya mundu no mundu ni guthekerera no Daudi akimenya hitho akiuga atiriri muhari wa 8 wa 3 auga mwathani nowe ndihokete no muhari wa 8 iyo Thaburi 56 igua macakaya makwa maithori makwa umekire cuba-ini yaku na githe maithori makwa matiandikitwo ibuku-ini riaku yani uyu ni kuga tuigie mwihoko witu he Kristo Jesu tondu maithori andu ni mararira ni maragera ruo no maririkane o muthikiririo thikiririe aririkane kwina cuba matui niguo na cuba iyo ndiandikitwo Coca-Cola maybe ndiandikitwo Tritop ndiandikitwo Mwamuzi ndiandikitwo gacuba yothe ungimigweta no cuba iyo i matui-ini na maithori maria ciana cia Ngai irarira mehokete Ngai maigwaga cuba-ini ya Ngai koguo muthikiririo o hari ari aririkane maithori maria ararira na ethiini wa Kristo omiririe tu ni tondu maithori make niaga maithori magathimwo na rita na maithori maria mothe mundu ariraga ni akarihwo arire thiini wa Mwathani nego na ni no nyufaruthi no jugio ndandu matikarire ta mundu oririo nikigia muhujia korire mundu ararira kanitha-ini akirira ari angi makirira akimuria we niki kiratumorire akiuga ni ndiragatongora andu makirira akiuga we ndoya ariragia andu no muthikiriria ni njuru ruria wina ruo thiini waku maybe andu anyu ni magutiganiirie arata ni magutiganiirie thirikari ndiraguteithia mwihoko waku uige he Kristo Jesu nego uririkane hena cuba Ngai no kuigwa macakaya maku maithori maku maragwa cuba-ini ya Ngai na kiugo kauga hari we niwe njigite mwihoko wakwa muhari wa 4 niwe ndihokete hallelujah amen na nigetha hoe Thaburi 34 muhari wa 4 ikauga I sought the Lord ndethire Mwathani and he answered me na akihonokia mathina-ini makwa mothe kana kuri guoya wakwa wothe muthikiriria ngimuhoera either akorofio ni ameto kuriha nyumba ena undu muritu ena roni ena maundu maritu ni ngwenda twitikanirie nake hari ari ndagika icio ndina cio 5 hoe tu nigetha muthikiriria Ngai witu agwikire undu nego mami hari ori ukona uhota guturia maru ndagika icio 2-3 ri angikorwo gutiri undu ureka ri nduturie maru ambararia guoko gwaku twire Jesu we ni tumiririe Jesu ukotuteithie ni kuri mundu urahona kwina mundu kuhona ngingo kwi mundu kuhona mugongo he murimu kuhona ona cancer
ni ngwenda twitikanĩrie mũthikĩrĩria angĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda Ngai agwĩkĩra guoko gwaku na igũrũ ko ndũngĩhota harĩa ũrĩ ndĩrenda tu twĩtĩkanĩrie tu na baruthi nĩ ngwĩra mũndũ wothe tũhoe rĩu ndĩrenda Zakayo tũthiĩ mũtĩ igũrũ tondũ Zakayo nĩwe wathire mũtĩ igũrũ akĩona Jesu aya angĩ akuhĩ matiathire koguo mũndũ wothe ũraigua kuhĩtio nĩ mathĩna mathire maũndũ maritũ rekei tũthiĩ mũtĩ igũrũ nigetha Jesu atuone nigetha auge Zakayo harũrũka ũmũthĩ nĩ ngũkũhonia Zakayo harũrũka ũmũthĩ nĩ ngũcera gwaku baba thĩinĩ wa Kristo Jesu ndagĩka icio ndĩnacio ithatũ nĩ ndagũcokeria ngatho Kristo nĩ tondũ nĩ ũthikagĩrĩria na nĩ ũnjiguaga nĩ nyonete to kũigua nĩ nyonete ũkĩhonania ngona ũkĩhingũra mĩrango ngona ũkĩringa ciama tondũ we nĩ ũringaga ciama nĩ ndagũcokeria ngatho gũtirĩ mũndũ ũrathikĩrĩria ũrĩ waturia iru ona ũrĩa wauga reke ngaturie maru arĩ aturia iru akauga mwathani nyongerera matũhũhũ mwathani nyongerera thĩna mwathani ndehera ndwari gũtirĩ ona mwathani ũrĩ woka gwaku agaturia maru akahoya thĩna ndakũhoya ndĩnyihĩtie Kristo o rĩu mwathani twetĩkanĩria hamwe na mũthikĩrĩria ũyũ ũremetwo nĩ kũrĩha nyũmba ũyũ ũremetwo mwathani Jesu nĩ kũrĩha thirĩ ũyũ ũragagia kũrĩa o mũthenya ũyũ ũkaĩire andũ arĩrĩte maithori magathira nĩ gũconoka nĩ mathĩna gũtirĩ mũndũ ũrenda ũhoro wake mwathani ndakũhoya Jesu auga gĩe na thayũ thĩinĩ waku na tũmĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũtoretie thĩ we nĩwe mwĩhoko wa mwarĩ wa ithe witũ we nĩwe mwĩhoko wa mũrũ wa ithe witũ na Kristo he ũndũ mwerũ weka mwathani witũ tũtiĩtaga ũrĩa wĩ tũburi-inĩ twĩtaga ũrĩa wakuire na akĩriũka na aikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na akauga ũndũ wothe tũkamũhoya nĩ agatwĩkĩra Jesu we wĩna matũ nĩkĩo wekĩrire mũndũ matũ Ngai witũ ũgĩkĩra mũndũ maitho nĩkĩo wĩna maitho kiugo gĩaku kĩratwĩra nĩkĩo ũrĩ mbugwĩrwo nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria na ũgatuona nĩ wega nĩ tondũ nĩ wahonania nĩ wandwari ĩno nĩ yehera na gũtirĩ ũgwati ona ũrĩkũ woka mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩngĩ mwathani Jesu ũyũ aigĩrĩra guoko gwake gĩthũri kĩu nĩ kĩahona maru nĩ mahona joint nĩ ciahona mũgongo nĩ wahona TB nĩ yahonwo cukari nĩ wahonwo BP nĩ yahona kidney nĩ ciahonwo ndaria maguta mwĩrĩ-inĩ ũyũ o harĩa hothe harĩ harwaru ngothi ĩno nayo nĩ yacoka ta yakana thĩinĩ wa Kristo Jesu thengio nĩ gũcokeria mũthikĩrĩria ũyũ maitho rĩngĩ na matũ make kũigua na memory yake gũcoka na kũmũhingũrĩra mũrango mwerũ na aine rwĩmbo rwa ũtoria baba ndahoya mũndũ wothe wathikĩrĩria ndakanage gĩa kũrĩa mũndũ wothe ũtarĩ na favor agĩe favor thĩinĩ wa Kristo Jesu ndaneana bũrũri witũ moko-inĩ maku ndaneana mĩciĩ itũ gũkũgĩe thayũ mũtũrĩre wa individual gĩe thayũ kĩhiko kĩrĩa kĩharaganu gĩcokanĩrĩre thĩinĩ wa Kristo Jesu baba he mũtumia ũrabanga mĩrigo ainũke na aume na COVID-19 na arerwo athiĩ biũ ndakanacoke kĩhiko kiu nĩ ndarũgamia divorce yo thĩinĩ wa Kristo Jesu ndaria ũhonokio ndaria mwathani gũcokanĩrĩra na ũiguano na thayũ thĩinĩ wa kĩhiko kiu roririkana mũtumia nĩwe nyina na ithe wa ciana mwathani angĩagũkaĩra rĩ angĩheteithio no niwe ũrĩa ciana imũkayagĩra niwe ũciroraga mwathani Jesu ririkana mũtumia wa ndigwa ndarĩ na ũhoti wake wothe nĩwe thĩinĩ wa Kristo Jesu ndahoya bũrũri witũ rathima bũrũri rathima kĩgoco rathima ndungata cia Ngai rathima honoki rathima mĩcino rathima ciana citũ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya amen amen hallelujah mũndũ ũtarĩ mũhonoku bũrũri ndagĩkĩa mwĩto sekondi thate acokere mahoya maya thutha wakwa nĩ uge mwathani Jesu Kristo nĩ nderira mehia makwa na nĩ ndahonoka gatagatĩ ka mathĩna maya mothe ndakũnengera ngoro yakwa thambia na thakame yaku Kristo na kuma mũthĩ ndĩ mwana waku nĩ ndahonoka na ndetĩkia amen thengio Jesu nĩ tondũ ũyũ waumbũra na nĩ ahonoka Johana mũhari 12 arĩa othe magwĩtĩkĩrire nĩ wamahotithirie gũtuĩka ciana ciaku rĩu aya nĩ ciana ciaku Ngai na no wamũhonokia thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya thengio mũno bũrũri he ũndũ mwerũ wekĩka na he mũndũ wahonio
na kiame kiaringika are mekuigeire guoko na kuya guoko iguru ri ni mahuti hau mwa waru tamenya ni mahona amen na kuguriritha tumwari wa kanana murango no wahinguka mweru wow thank you so much yes mundu ngenda gukuhariria gukunyitira na beriko 0720 924 750 ni weno 0720 924 750 faruthi to ni goku igwa kirohori ndeke tu ndi mahe namba ya Francis Green Heart nigetha teaching station cio thingu na cia kuumireria to ndaruta no horo wa gukiririria maigire group ini moe 0 mekwira Francis admin ni akomandi 0728 432 784 dauga 0728 432 784 mere Francis admin Facebook ne Donholm CFF page adora to digital. Thank you so much. Nyumeta CFF Donholm ne Pastor Gitahi. Thank you muno makiria. Radhi mo ikigosho.